Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ. Ndakwĩra tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya, tũingĩre kũndũ gĩtagwo mbĩtĩka iharo. Ndĩrorĩa mũbira ũyũ tondũ mũbira kaingĩ mĩbira ĩkoragwo ĩtiganĩte. Kwĩ mũbira wa golf, kwĩ mũbira wa hockey, yothe no wothe nĩ mũbira, na nĩguo nyitĩte haha. Na tondũ ngwĩraga niĩ ndĩ haha studio, ndikoragwo ndĩ ika. Twaingĩra kĩharo gĩkĩ kĩa Inooro Rũcinĩ Stadium, ndĩraikĩria mũndũ ũmwe mũbira nĩgetha ũmũthĩ atũnyite ageni na atwĩre atwĩre Kĩria kũ. Eunice. Tũire kũ? Ah, ba mũtigũbangĩte. Twĩre tũire kũ. Tũkĩrĩ o kuo. Tũrĩ o kuo, tũkamisi mũno mwĩroreri. Ĩĩ, nĩ twaikĩria. Kwarĩ na thigũkũ mweri 10. Ndakwĩra. Tũgĩcoka ningĩ gũgĩũka maũndũ ma Raila Odinga. Icio nĩ wiki 4 tũterĩgaine. Ta imagine. Ĩ, Nginya tũkaigua Atĩ nĩ tũmicane. wiki 4. Ĩ, Ĩ, nĩ nĩ tondũ ciumia. twakĩrĩgaine mweri 3, no mũthĩ nĩ mweri 21. Mweri Nĩ mweri mũgima. 24. Ĩni. Kaĩ mathabu mekagwo atĩa? Anyway. Ĩ, nĩ mweri. Nĩ No mweri. kwĩ wiki 4. Ndoria ta ũrĩa mũndũ ũngĩ arorĩtie. Ĩ, kaĩ mathabu maya mekagwo atĩa? Nĩ Atĩ mweri. atĩ ona ũngĩanjũria mathabu mekagwo atĩa, atĩ Manchester rũciũ ngĩcinda ĩkorwo ĩ namba 2. Imagine. Namba 2 ndarĩ gĩkombe. Ona ĩmwe ndarĩ ĩtarĩ ĩtarĩ ĩrathira. Oh, nĩ wega. Hi, good morning. Good morning. Ngai mũgũre nginya ndĩrakĩona, ndĩrakĩona mũcenjetie. Ndimwĩrĩgĩte, by the way, nginya Onawe nĩ nĩmũcenjetie. ũcenjetie, by the way. Karibuni. Wiki 3 nĩ nyingĩ mũno. Haya, kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, nĩkĩ gĩhanĩkĩte iharo-inĩ? Maũndũ makoretwo makĩrĩ maingĩ. Ona gũtuĩka rigi cia bũrũri nĩ ciambire gũkĩhurũka, kwamba kũrũgama nĩ ũndũ wa gũgĩcakaya Right Honorable Raila Odinga. Nĩguo. No mathako mangĩ nĩ maragĩthiĩ na mbere. Nĩ kũrarĩ na kwĩna boxing ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Nĩ kwarĩ na mangĩ marĩ kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Mĩthako ĩngĩ nĩ yathire na mbere, in fact tiga rigi cia FKF ici cia gĩkĩro kĩa National Super League na rigi cia thĩ na rigi Kenya Rigi Premier ciothe, League in general. ici ingĩ, he ingĩ ũguo wakorire no cirathiaga na mbere, cia ikĩro cia thĩ, na mathako maya mangĩ magagĩthiĩ na mbere. Koguo gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere mathako, no harĩa rĩu tũtakĩkoretwo na ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩtũngana na mwĩroreri witũ, makĩria wa gũkũ Inooro Stadium rũcinĩ. Na rĩu maũndũ makĩrĩ maingĩ, nĩkĩo twagĩũka ũmũthĩ tũkĩharĩrĩirie marĩa mothe tũkĩrĩ namo. No hena cia kĩeha twĩ nacio cia gũkorwo bũrũri wa Kenya, ona thengia gũkorwo tũkĩmũrĩkwo na njĩra nene nĩ World Anti-Doping, no tũrathiĩ na mbere na kũnyitĩkana na mahĩtia macio, ateng'eri aitũ makĩhũthĩra ndawa icio cia kũrirũkia icoka. Hwaĩ tũkĩona mũndũ gwĩtwo Ruth Chepngetich, mũhotani wa marathon, agĩikio nja kana agĩkanjĩrwo marũa make ma ũteng'eri kwa ihinda rĩa mĩaka 3 yũkĩte. Na nĩ mũtino kuona no rĩrĩa tũrageria mũno kũgiginyana, tũkĩheagwo nginya kandi cia gũkorwo atĩ nĩ tũrekĩrwo wanted listing ya tũrĩ wanted mũno. Na rĩu ũhoro ũcio rĩu wagĩkinya hau, ũgakĩona mbara ĩrĩa ĩrarũo nĩ thirikari na ADAK gũkinya rĩmwe nĩ raremwo, nĩ ĩrahana ta ĩtaraciara matunda. Hagakorwo harĩ ũhoro wa kĩeha nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ, makĩria nĩ ũndũ wa mahenya, ta nĩ ũndũ nĩguo maũndũ marĩa twĩtĩagĩra ta bũrũri wa Kenya. Kenya yagwetwo thĩinĩ wa thĩ nĩ mũmenyaga macio, icio nĩ ngũthi cia mahenya. No rĩu kũrathiĩ ũguo kũrathiĩ nĩ gũkũnyitana mũno makĩria. Na mũirĩtu ũcio nĩ wĩrĩga kũhota ihenya rĩa Chicago, ndarikana akĩhota Chicago Marathon, eh? To Chepngetich. Ruth Chepngetich. Na gũkĩgĩa mũno hau, nĩ wonire journalist makĩenda kũria, "Are you sure? Are you sure kana wakĩhotana na njĩra harari?" Na ndiũĩ nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria andũ kwenda gũthiĩra njĩra ĩyo, o tondũ twĩna ateng'eri atheru marateng'era kumana na mahinya marĩa monete na kũrũmĩrĩra meharĩrĩria mao, akina Faith nani Kipyegon twĩnao megũtuĩka kĩonereria kĩega kĩa ateng'eri gũteng'era wĩ mũtheru ũtekũhũthĩra Rĩu kwanja kĩndũ. kwanja Sad. akohea kĩndũ kĩũru. By the way, nĩ wega kũgweta ndeto tondũ nĩ ndeto ĩratũhutia twĩ ta bũrũri, kwĩragwo atĩ mũtirahota na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. I think ona athaki o ene rĩ, kana ateng'eri rĩ, nĩ mabatiĩ gũteng'era ũguo Eunice arauga, kũ run clean. It cost you nothing, tondũ ũngĩenda shortcut kaingĩ rĩ, ndũkinyaga harĩa ũrenda, na wakinya rĩ, ndũgũikara hau mũno. So it's good kũrũmĩrĩra route yothe nginya ũkinye harĩa ũrenda, tondũ ũngĩbuata route yothe nĩ ũkinyaga, na wakinya ũgaikara ihinda iraya na You're ũka right. enjoy matunda ma gũkinya hau. Nawe wiki yaku ĩkoretwo ĩhana atĩa, kana wiki icio twĩrĩgaine tũterĩgaine, nĩkĩ wonete kĩgeni? Ndikuga kũrĩ na ũndũ ũrarĩ mũgeni, tondũ tũrabuataga ũhoro ũrĩa ũroete mahinda maingĩ nĩ kũhurũka kwa Raila Odinga. But on the same note, ũguo Eunice auga, he ngucanio irathiĩ na mbere ta cia CAF Confederations na CAF Champions League. Na nĩ tuonire timu ya Kenya Police ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Champions League ĩkĩhotwo na bao 1-0, nayo timu ya Nairobi United ĩkĩhota Etoile du Sahel na bao 2-0. Nairobi Koguo mena- United? Yes. Ũcio ũhoro Ũcio nĩ ũhoro mũnene. Tũtirĩ Mwega tũtirĩ mũno twahũra ũcio. timu icio cia Tunisia. Northern Africa gĩkĩro-inĩ kĩu gĩa kerĩ. So I think advantage ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ twathiĩ kũrĩa kwa ũgeni-inĩ, tũtigĩrĩre tũtira concede bao icio igĩrĩ, tondũ tũngĩbungwo bao igĩrĩ na ihenya, nĩ ũkuona o nĩ megũkorwo na advantage tondũ megũkorwo mũciĩ. Koguo Rekana maũndũ maingĩ twambe nĩ makoretwo rekana twambe makĩhanĩka. Lydia, tũtĩkĩrĩre mbica icio cia ngucanio ĩno gatagatĩ ka Libya kana Kenya Police ĩkĩharĩria na timu ĩno megũthakĩra Libya, ĩno ya Marathakĩra gũcokanĩrĩra. Libya. Ĩno nĩ Kenya Police. Yeah. Ĩyo nĩ Kenya Police, ĩyo nĩ Megũthaka na Champions League. Al Hilal. Champions League, yes. Eh, Megũthaka na macio Al Hilal. mena Al Hilal. Handũ ha ngucanio ĩthakĩrwo kwao Sudan nĩguo kana nĩ Al Matirĩ na Hilal? kĩharo. Matirĩ na Matirĩ na iharo. kĩharo na ũhoro wa gitĩri. Ona nĩkĩo ũrona harĩ ngucanio ĩno ya Harambee Starlets na timu ya The Gambia, return leg ndĩgathakĩrwo Gambia, ĩgathakĩrwo Senegal, tondũ nĩonete nginya timu ya arũme ĩkĩhoya kĩharo gĩa Kasarani mathakĩre na timu ya Gabon. Koguo as much as nĩ maraga iharo rĩ, nona timu ciao nĩ ireka wega. So ona sometimes nĩ njugaga wagi wa iharo rĩ, ndũgatũme mwage gũperform ũkiuga nĩ iharo mũtarĩ. Koguo tũroke haha he Kenya Police. Kenya Police rĩu rendwo ihote ngucanio ĩno nĩgetha ĩgĩe na chance ya gũthiĩ group stages. Nĩ group mekũingĩra group stages mahota ĩno? Yes, after round 2, tondũ ũkorwo na round 1 na round 2, wahota round 2 ũkaingĩra group stages. So Police marendwo bao 2-0, tondũ mahotirwo away na bao 1-0, na ũmenye thĩinĩ wa Mahoteirwo Champions- mũciĩ kana mahoteirwo away? Mahoteirwo mũciĩ 1-0. Koguo marendwo mathi kũrĩa, and that is why Police me Libya, tondũ rĩu me ũgeni-inĩ gũthaka na timu ya Al Hilal. So marendwo bao 2-0, na bao cia away tondũ nĩ itaragwo rĩ, saa hii ni kama timu ya Al Hilal mena bao 2-0, because ona Police mathi maigananie, no megũbatarwo marute wĩra na Kana kĩo extra time. Magĩe na bao ĩngĩ. Mũndũ wĩna advantage nĩ timu ya Nairobi United, tondũ we nĩ ahotire bao 2-0 mũciĩ. No kũhota Etoile du Sahel to Etoile du Ona Sahel nĩ timu nene ona mũno. to ika kũhota timu icio tu cia Northern African, Northern Africa, nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno, because the last time ingĩririkana Etoile du Sahel mokĩte Kenya rĩ, it was back in I think 2001, na mathakire na Tusker makĩhotwo 2-1 gũkũ. Na tondũ bao cia away hĩndĩ ĩyo nĩ ciataragwo rĩ, mathire magĩbunga Tusker 1-0. Kuma hau nĩ gũkĩte Al Ahly, nĩ gũkĩte Zamalek, timu ciothe icio cia Northern Africa na tũticihotete. But kuona Nairobi United ĩkĩhota timu ya Tunisia, nĩ ũndũ mũnene mũno. Na tarita njĩra atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩũria ngwenda kũria nĩ gĩndũ kwa faida ya mtazamaji. Hĩndĩ ĩrĩa Al Hilal yatũtwara gũthakĩra Libya nĩ ũndũ wao kwaga kĩharo rĩ, who caters for the cost? Ya timu gũthiĩ? The cost is on you as a ta rĩu rĩrĩa Al Hilal mokire gũkũ rĩ, it is them who catered for their cost gũkinya gũkũ. So it is us, tondũ no ũndũ ũmwe na ũrĩa tũngĩrathire No Libya gũkĩrĩ kũraihu gũkĩra Sudan. Nĩ mwĩbange. Mũgĩthiĩ gũthaka ngucanio, tondũ na ithuĩ twanagĩthaka cia citũ cia mũciĩ kũndũ kũngĩ, tũgatũma mabũrũri mathiĩ, timu cithiĩ kũndũ kũngĩ handũ ciaciũke Nairobi. Okay, fair enough. Na it's good to note, etagwo atĩa mũndũ gwĩtwo Alphonse Omija? Omija, yes. Nĩ ũmwe wa arĩa mathamĩire kĩrabu kĩa kĩu kĩa Sahel. Na nĩwe waririe thutha wa interview Na na nĩ ngwenda rĩrĩ, nĩ ngwenda nyambe ndigĩrĩre atĩrĩrĩ nĩ tũrakũigua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wakamũira tũcokete kũrĩ we rĩ, reke twambe tũthiĩ mbĩtĩka cia WAFCON cia qualifier. WAFCON rĩu nĩ timu itũ ya airĩtu, ya Harambee bũrũri. Stars ya Harambee Stars ya airĩtu. airĩtu. No rĩu tũmĩtaga Starlets. Starlets. Haya, Starlets nĩ marathaka na the Gambia, na gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩa mũico rĩu, rĩno nĩyo the last hurdle. Yes. Twahota mũndũ ũrĩa ũkũhotana na mbaũ nyingĩ, tondũ nĩ mĩkondo ĩrĩ, kwĩna mũciĩ na ũgeni-inĩ, mũndũ ũrĩa ũkũhotana na mbaũ nyingĩ nĩwe ũkwĩgwatĩra tigiti ũcio wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia WAFCON kana AFCON ya airĩtu iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ iria igakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco. Na ũmũthĩ ira nĩ tũrarĩtie, in fact nĩ ndĩrarĩ kũu Nyayo magĩka training ya mũthia, na coach arauga as much as nĩ ngucanio ĩramarehera pressure, athaki matirĩ na pressure na nĩ meharĩirie kwandĩkithia ũhotani mũnene gũkũ nĩgetha mathiĩ kũrĩa. Ririkana nĩ ngũkwĩrĩte ngucanio ya gũcokerana rĩ, ndĩgathakwo Gambia, ĩgathakwo Senegal. Koguo Kenya nĩ ĩgakorwo na advantage tondũ Gambia ndĩgakorwo kwayo mũciĩ. No twahotana ũmũthĩ, tuge na bao 2-0 kana 3-0 rĩ, nĩ tũgũkorwo na advantage. Na Tondũ timu nĩ ithuĩ ciothe tũrambĩrĩria igakorwo gũkũ gwitũ ũgeni-inĩ. Mũciĩ. Tũranjia mũciĩ. Ũmũthĩ ngucanio ĩrathakwo thaa 10. How prepared, preparation ikoretwo ihana atĩa, mũndũ gwĩtwo Mũgũrũ? Preparations ikoretwo ci very intense kana nginyanĩru kana cia gĩkĩro kĩa thĩ mũno kana kĩa igũrũ mũno. Yeah, sorry, kĩa igũrũ mũno. Na ũgĩthikĩrĩria nginya athaki othe makĩaria. Sorry, Hey, nĩ Omane. ngũgũcarĩria tũmaĩ. Oma- Nĩ ngũgwenda- Twa ndimũ. Oi, nĩ kĩrĩera gĩkĩ kĩragĩ kĩkĩrĩ kuo. Yes. Tũkoretwo airĩtu makoretwo makĩharĩrĩria wega mũno makĩria, na wamathikĩrĩria makĩaria othe othe nĩ kwĩrutanĩria mũno makĩria. Tondũ wa mũrĩka rĩa mũthia Harambee Starlets marĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia WAFCON nĩ mwaka wa 2016. Koguo nĩ marĩ na itanya na gũkorwo ĩno nĩ raundi ya mũthia na nĩgetha makorwo magĩcokanĩrĩria thĩinĩ wa mbĩtĩka cia WAFCON mwaka ũrĩa ũkĩte. Mangĩhota ũmũthĩ macoke mathiĩ matetere ũhotani wao mwena wa Senegal, megũkorwo mena tigiti wa WAFCON mwaka ũkĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco, WAFCON 2026. Na noguo tũramahoera na noguo tũramendithĩria, tondũ under 17 ya airĩtu nĩ matuonire gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Nĩguo, nĩguo. And so na tondũ mũndũ gwĩtwo Beldin Odemba, gĩcunjĩ kĩnene kĩa athaki arĩa nao haha nĩ arĩa anahũthĩra thĩinĩ wa under 17, so tũra expect onao nĩ megũkorwo magĩtũhe moimĩrĩra mega. Na rĩera rĩrĩ rĩkuo Nairobi, ngũhope nĩ megũkorwo mahota kũingĩrana narĩo wega, tondũ kũhota gũkĩrĩ na mbura kũringana na thimi ya rĩera. Tũramendithĩria wega. Haya, In fact, nĩ tondũ- gĩthĩnjio nĩ same tũkĩrĩkia rĩ, airĩtu aya maraugire nĩ megwĩtũma mũno tondũ nĩ maramenya qualify gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ĩyo ya airĩtu. AFCON rĩ, nĩ ĩkamahe opportunity ya kuonwo nĩ timu cia na kũrĩa nja. Nĩguo. Yeah. Nĩ mweke Okay. mwega. Ndĩrenda tũthiĩ ihenya nĩgetha, tondũ ndĩrenda kũhe mũgũre kanya ka kwaria na andũ a ndati. Nĩgetha ũtanathiĩ kwa ndati rĩ, twambe tũthiĩ ũhoro wa ngucanio cia ligi ya bũrũri nĩ iracokereria. No nyende twambe tũrore fixtures na tũrore nĩ irambĩte kũrũgama kwa ihinda iraya kana kwa ihinda rĩ hĩndĩ ĩyo kũracakayagwo Ĩcu- gĩkuũ kĩa Raila thikũ icio. Odinga. Na Raila Odinga ararĩ shabiki wa mũbira mũno, arĩ shabiki mũno, Yes, shabiki wa sugu wa timu ya mũbira. Harambee Stars, timu ya Gor Mahia Na Arsenal. na timu ya Arsenal. Ona angĩretirwo timu-inĩ ĩngĩ o yothe nĩ angĩrathire nginya ta mũgeni wa gĩtĩo, tondũ nĩ tũkũririkana agĩthiĩ kũrĩa mũthenya wa Shabana Day, nĩ arĩ kuo ta o kũrũgama na irabu nĩ ngoro yake gucia nĩ endete mathako, na to mũbira wa magũrũ peke yake, ona rugby wakinya kuo nĩ ũrakoraga Raila Odinga akĩrutanĩria mũno makĩria. Ngucanio ũmũthĩ, kwĩna ngucanio igĩrĩ, ĩmwe nĩ Mara Sugar megũkorwo magĩthaka na Bidco United thaa 8. Ya Tusker na Kariobangi ĩgĩkorwo ĩgĩikĩtio kana ĩgapostponwo. Then mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩona ngucanio nyingĩ igĩthakwo, ngucanio ta Kwĩna ngucanio ithatũ kwĩna rũciũ. ngucanio ithatũ rũciũ. Kakamega Homeboys na Ulinzi Stars, Leopards na KCB, Kariobangi Sharks na APS Bomet. Na APS. Naguo Sunday Shabana ĩthake na Mathare United, Murang'a Seal ĩnyite ũgeni Tusker, though ndĩraigua ĩyo nĩ ndĩrie ndĩgũthakwo, arabu Gor Mahia mathake na Posta Rangers. Posta Rangers, arĩa nĩ amwe a arĩa matongoretie ligi-inĩ ĩyo gũkinyagia rĩu. Nayo rigi-inĩ ya National Super League, ligi ya National Super League gũkũ nĩkuo arataitwo kũrĩa Kabati makĩrĩ. No ningĩre hanini tũtanehera hau rĩ, twambe tũrore ngucanio icio na nĩgetha ũtwĩre mũrona atĩa. Tusker na Kariobangi na Kariobangi Sharks nĩyo yatĩrio i Mara Sugar na Bidco nĩyo ĩrathakwo ũmũthĩ. Mara Sugar na Bidco. Bidco ĩyo nĩyo ĩrathakwo ũmũthĩ thaa Mara Sugar, 8. who do we give? Mara Sugar ndakoretwo na good run. Bidco nĩ arerutanĩria mũno na he hĩndĩ ararĩ top, nĩ top kĩ? Bidco. Bidco. Bidco ĩ namba 7 thaa ici. Ũkĩmenyaga last season nĩ mahonokeire gũikũrũka ngathĩ. So me I think Bidco na marĩa wĩ no ndĩmahe upper hand. Mara Sugar ĩ namba 12, so Yeah, nĩ game ya Bidco Matikoretwo na gũte good run. Haya. makĩyendera. He fixtures cia rũciũ. Mũthenya wa rũciũ twauga kwĩna andũ megwĩtwo Kakamega Homeboys. Acio me namba 3 mũrũgamo-inĩ wa ligi ya Kenya. Makĩnyita ũgeni andũ megwĩtwo Wanajeshi Ulinzi Stars. Ulinzi Stars marũgamĩire namba 9. No maragerio nao. Onao no Nĩ manjirie ligi wega. In fact, ligi ya rita rĩrĩ nĩ gũkorwo ĩ nditũ gĩthĩnji nĩ ũndũ wa mbeca iria ireranĩrwo. You see, from 5 15 million to million. 20 million or 15 million. Ligi ya rita rĩrĩ nĩ gũkorwo ĩ nditũ. Haya, ngucanio ĩngĩ ya rũciũ hihi ĩngĩkorwo ĩkĩrorwo? Leopards magathaka na KCB. Leopards, Leo, AFC Leopards matikoretwo manjĩtie ligi wega, tondũ mathakĩte ngucanio ithatũ na matihotete ona ĩmwe, mathiĩte draw ciothe. Na nĩ Ĩ, nĩguo. marakarĩtie macambĩki na nĩ marakarĩtie macambĩki a Igwe. Matihotetwo no mathiĩte draw ciothe, koguo mena point ithatũ, makarũgama namba 15. Na makarakaria macambĩki mũno ma Igwe, ona hena ngucanio yao ya mũico ndarikana mahingagĩrĩrio kuma ground stadium na makaringĩrĩria bathi yao gũkorwo ĩkiumagara nĩgetha mama explainire I think was it in Mombasa? nĩkĩ Nĩkĩ Mathaka nĩkĩ na mataramahe Bandari. ũhotani. Na wetagwo Baraza, nĩ Mike Baraza kana nĩ ũcio wĩkorete nĩ Ambani nĩ wa AFC, he mũndũ wĩkorete Chairman. akĩũrio Ambani nĩwe chairman. nĩ akoretwo wa akĩũrio, AFC. nĩ arorio ciũria nditũ mũno. Nĩ onire na kahinda karitũ mũno gũtarĩria. Haya, ngucanio ĩngĩ ndĩrenda tũrĩkie So cia Kenya. koguo ĩno yao rĩ, rũciũ no makorwo magĩthaka me mũciĩ rĩ, no magerie mũno gũkorwo magĩcanjamũra macambĩki mao na kũmacokia raini-inĩ ya ũhotani. He ngucanio ĩngĩ. Mũndũ ũngĩ ũgathaka rũciũ, Kariobangi Sharks na APS Bomet. Ũcio nĩguo, ũcio nĩ mũtĩrie. Ũcio nĩ mũtĩrie. Ĩĩ. Aha, Igagĩthira ũguo. Igagĩthira cia rũciũ igagĩthira ũguo. Haya, reke haya cia kĩrĩa kwĩna rĩrĩ nĩ tondũ Tusker nĩ ĩgakorwo ĩgĩthaka round of 16 kana round 16 tũraingĩra ngucanio cia gatandatũ, no Tusker ndĩkinyĩte kũu. Tusker ĩthakĩte ngucanio cigana? Ndakĩte ngucanio 4. Na no ĩkũ mũtitũ by the way, tondũ we wĩ shabiki wa Tusker, mwĩna kũu relegation. No nĩ tũgũka. Mwĩna Murang'a Seal. Nĩ tũgũka. Haya. This is Tusker. Ĩĩ, haya, ngucanio ingĩ, Ulinzi nĩ na Bidco, Bandari irathaka na Kenya Police, nayo nĩ gũtĩrio, of course, ĩyo nĩ ndĩrie. Nĩ ũndũ wa Police gũkorwo Ona ĩgĩthaka. KCB na Nairobi United nĩ ndĩrie nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Nĩ ũndũ wa Nairobi gũkorwo me CAF Confederation. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ kiumia Shabana kũrĩa gĩthii magakorwo makĩnyita ũgeni Mathare United. Mathare nĩ magatũ kidogo kidogo. Haya, No nginya kĩrĩa? No nginya magakandwo nĩ andũ magĩtwo Shabana. Murang'a Seals na Tusker na me relegation. But I think hiyo ya I had Murang'a Seal makiuga atĩrĩrĩ, hiyo game imehairishwa. Haiko. I don't know who, ndiũĩ nũ ũrahoete ĩtĩrio, but haitachezwa kũringana na ũrĩa ndaiguire Osborne Monday akiuga, tondũ nĩwe coach wa Murang'a Seal. Ĩĩ. Ndĩratũrĩkĩria Gor hau na Posta Rangers. Ĩĩ. League leaders. Nĩ nditũ, nĩ ĩgakorwo ĩgĩka atĩ no ĩthiĩ anyway, no rĩu Murang'a, andũ megwĩtwo Gor Mahia, they have an upper hand me mũciĩ. Ũmenye Posta Rangers ĩna point rĩrĩ, ĩna point 10 thutha wa gũthaka ngucanio 4, nayo Gor Mahia ĩna point 3, point 6 thutha wa kũgwa kĩharo maita matatũ. Koguo Posta Rangers ĩtongoretie na gũkorwo ĩthakĩte game nini gũkĩra Gor Mahia. Koguo Gor Mahia, no Gor Mahia ona yahota ndĩngĩ Posta ĩgũkorwo na mbere ĩmwe tondũ Ĩgũkorwo marĩ mbere. Yeah, you're right. Yes. Nĩ wega tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ tũgũtige na andũ a ndati, nĩgetha tũcokerie tũrore ngucanio cia division 1 cia NSL na mbĩtĩka cia icagi-inĩ. Ĩĩ, no ũcũthĩrĩrie irabu cia kwanyu kũrĩa Kiambu, arĩa marathaka division 1 thĩinĩ wa zone A, B, C and D. Wone kũrĩa Gĩthũngũri Seniors magakorwo magĩthaka rũciũ kana kiumia. Andũ megwĩtwo a Mũthĩga. Mũthĩga nĩ ya Gatũndũ. Mũthĩga nĩ ya division 2. Div 1 twĩna Gĩthũngũri Seniors, akina Police Youth, akina Kahawa United, Kangemi All Stars na Gĩturo kũrĩa Murang'a. Tuko tũgĩkũhe kanya mwĩroreri ga gũtũma nginya ndũmĩrĩri ciaku cia icagi-inĩ namba cia SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488 kana njĩra ĩrĩa yothe ũngĩtũkinyĩra nayo, kana no ũgere social media handles citũ, no ũthiĩ gwĩ Festus Lango, Mũgũra wa Karuirũ, kana nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, njĩra yothe ũngĩnginyĩra nayo tũkorwo tũgĩthoma mbĩtĩka icagi-inĩ. No kahinda gaka ndĩrenda gũgũtiga na Mũgũra wa Karuirũ nĩgetha maranĩrie na athaki a mũthako wa ndati. Mũthako wa ndati tamaka, mũthako wa ndati nĩ ũrarehe ngumo nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Angĩkorwo nĩ ũthakaga ndati kana nĩ wona agĩthaka ndati, mu encourage, hena chance nene mũno ya gũkorwo akĩingĩra mabu-inĩ ya kĩmabũrũri mũthako-inĩ ũcio wa ndati. Mũgũre kĩharo nĩ gĩaku thutha wa kahinda gatarĩ coho. Asante. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria? Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ? Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wa kĩ? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi, ndĩmũrire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ, o gũkũ kwa Inoro TV. Thengio nä twacokeria nä getha rä u tå korwo tå kä rika thä inä wa ndereti itå rå cinä rwa å må thä na wanyona rä u nyitä te tå mä guä tå kana tå mä care twa gå thaka må thako wa ndati na twä na ngå thi cia må thako å yå gå kå bå rå ri-inä tũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Waciũri. Twanakorwo nake haha hĩndĩ ĩmwe tå kä mwendithä ria wega akiumagara gå thiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK. Ũmũthĩ ndakĩrĩ eika, ena mũndũ ũgwĩtwo David Munyua, na by the way njamba ici cierĩ nĩ cia kũrĩa gwitũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, koguo bado tuna 018 nĩ tũrakĩigua tũgĩthiĩ wega sana. Karibuni sana. Asante sana. Studio cia Inoro TV rũcinĩ rũrũ. Wacuri, tukiriganite o ria wathia mwena wa UK guthaka Mundu Super Series, gwacokire guikara atia? Ukoretwo hana atia? Wa mbere nĩ ngwamba kũgeithia mwĩrorerie o harĩa hothe arĩ. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra tondũ eroreri nĩo macambĩki akwa aingĩ. Yeah, mũthako ũcio ndwarĩ mũru tondũ twagĩthakire nginya harĩa twahotithirio. Yeah. Na maundu magĩkorwo me mega mũno. Na maũndũ makĩagĩrĩra. Experience ya gũthiĩ na gatege, gũgĩcoka nginya na gatege. Experience ga kũingĩra kĩniko rĩ, ti itherũ. Tondũ gakĩrĩ o handũ gagĩkinyaga onayo rĩrĩa mbere ũkaigua gagĩkainaina ũguo karigwo ĩ kaĩ ndĩkwĩra gũkũ ningĩ. No rĩu nĩwamenyerire. Rĩu nĩtwamenyerire. Ĩĩ, nĩ ngatho. Asante. David Munyua. Yes. Karibu sana studio cia Inoro TV. Thank you so much. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru. Ndĩ mwega biũ. Na ndĩ mũkenu gũkorwo gũkũ. Waciũri nĩ okĩte, niĩ ndirĩ ndoka gũkũ. Koguo ndĩraigua ndĩna privilege gũkorwo ndĩ gũkũ. Ngeithie mwĩroreri. Acio nĩo ũrĩa waciũri auga, acio nĩo macambĩki aitũ. Ona gũtuĩka mũthako wa ndati ndũrĩ ũra embrace mũno, no nĩ tũrageria kũũkĩria ũrĩa gũbatiĩ. Niguo. Yes. Mbĩtĩka cia ADC ici tugerie gũtarĩria mwĩroreri na arĩa maratũthikĩrĩria, tũkĩona ũkĩoya mweke wa gũkorwo ũgĩ present gĩtarũ kĩa Africa thĩinĩ wa mbĩtĩka cia thĩ. Ici cithakagwo nĩ aũ na na ciahanĩkire ihinda rĩrĩkũ? Mũthako ũcio wa PDC. PDC World Champion Qualifier nĩ rita rĩa kerĩ gũkorwo Kenya. Rita rĩa mbere ũrarĩ last year. Waciũri nĩ akinyire final na gũtuĩka ndathire. This is the second time tũrarĩ naguo gũkũ Kenya. Tũthakaga once per year na I'm privileged nĩ ndĩrarĩ wa mbere gũkorwo nĩ ndĩra present Africa kuma Kenya kũrĩa London. Na hena mũthako ũngĩ wa ciũria ara present ũcio wa ADC. Nĩ mĩthako ĩrĩ tofauti, no nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ compared as far as dating is concerned. No yothe gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũikĩtio nja. As far as nĩ mũkenya na nĩ mũthaki wa ndati, akoragwo e karibu mũno gũthaka na gũ-participate. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ hena specific mũthaki angĩũka gũthaka. Nĩ mũndũ wothe wendete ndati, na ĩkoragwo platform ciothe cia ndati. Rĩrĩa twĩnaguo no nginya ũkorwo nĩ ũranĩrĩrwo. No nĩ ũvaraga kũrĩa ũgũkorwo, no ũvare, no ũkorwo Kenya next year, no ũkorwo South Africa. Koguo tũrarĩ na mũnyaka mũnene mũno mĩaka ĩyo ĩrĩ atĩ nĩ ũrathakagĩrwo gũkũ gwitũ Kenya. Na rĩu Ngai nĩ mwega kũrakorwo atĩ hena mũthaki ũmwe witũ kuma gũkũ ara present. Tũngĩraiguire ũru atĩ ũrehetwo Kenya na gũtirĩ mũndũ wa Maita Kenya merĩ. ũgathiĩ. Koguo tũtiũĩ next year ũgakorwo ũgĩtwarwo kũ, no ũkorwo South Africa kana Namibia. So o mũndũ wothe kũrĩa ũgũkorwo rĩ, reke no twĩna mĩthako mĩingĩ mũno ya ndati ĩthiaga na mbere o mweri kana o weekend. Gũtirĩ hĩndĩ gũtarĩ na ndati, na o mũndũ o wothe akoragwo e karibu mũno. Bata nĩ ũkorwo no ũnyite kanyamũ gaka na ũthime na wĩke. No ũthimĩrĩrie harĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩũngania point. Ũkĩũngania. Mũndũ no eyũrie, mũndũ rĩngĩ ũrakuona rita rĩa mbere, David Munyua, ũthaki wa ndati we wambĩrĩirie kuona nĩgetha gũkinyĩria haha, hena moritũ ũtũnganĩte namo kana gathabarĩ gaku nĩ kahũthũ? Ka Waciũri nĩ twagathikĩrĩirie no kaigua nĩ gũkĩgiginyana, njama ĩno nĩ ĩgiginyanĩte mũno. We haku karũgendo gakoretwo kahana atĩa? Niĩ ndĩna kĩndũ mĩaka 3 rĩu. Kuma rĩrĩa ndanjirie gũthaka ndati. Na ti ũndũ mũhũthũ. Aca, ti ũndũ mũhũthũ gũkorwo nĩ ndĩrakinya level ĩyo. Tondũ ndati nĩ mũthako ũbataraga maũndũ maingĩ mũno nĩguo ũkinye atĩ nĩ ũrahota kũrũgama kĩrainĩ, bodi-inĩ, na ũkatara marks icio ũrĩa ciagĩrĩire. Nĩ ũbataraga gũkorwo nĩ wĩkĩte practice ya kũigana. Nĩ ũthiĩte game nyingĩ biũ nĩguo ũkagĩa na courage na ũkagĩa na exposure ĩyo. Na rĩu gũthiĩ game icio, game nyingĩ ciĩkagĩrwo kũraihu. Nĩ tũthiaga Meru, nĩ tũthiaga Naikuru, rĩmwe nĩ tũgwĩkora TZ, rĩmwe nĩ tũgũthiĩ Uganda. Koguo kũgĩa na exposure ĩyo rĩ, of course no nginya angĩkorwo nĩ ũrutaga wĩra, angĩkorwo wĩna family, no nginya Ũkeima. cithiĩ ciĩinĩte ũguo. Kũyumbayumba nĩkuo kũingĩ, tondũ korwo nĩ mũthako ũngĩ, society nĩ ĩkoragwo ĩ embrace it, no ndati ti andũ aingĩ makoragwo metĩkĩtie atĩ ndati no ĩ make sense na no ĩrehe living. No rĩu thaa ici ona nĩkĩo twĩ haha, no nginya tũcenjie narrative ĩyo, meciria mau atĩ ndati, compare ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ, no ĩkorwo no ũkorwo nĩ ũrathaka mũthako ũcio na ũgategemea na ũgakorwo wĩ mũndũ Ũgakorwo wĩna igweta handũ tondũ nĩ ũthakaga mũthako ũcio. Nĩguo ona hena narrative ĩngĩ ĩkoragwo ĩgĩtambio mũno ya mũthako ũyũ nĩ ũthakagwo mũno nĩ andũ arĩa magĩkaga atĩ makĩrĩa hũthĩraga indo ciao wega kũrĩa maeneo maeneo. Gwatuĩka rĩu ona mũciari no agirĩrĩrie mũno mwana wake gũkorwo agĩthaka mũthako ũcio, tondũ nginya kũrĩa ũrathakĩrwo nĩ andũ marakĩhũthĩra indo ingĩ tofauti. Waciũri, tũrakuona kũrĩa Cape Town, mbĩtĩka cia ADC, mwĩna mũndũ warĩkirie cia PDC wĩikũrũkĩte. Ĩĩ, tũtiaheirwo nafasi ya mũthĩre kũhurũka. Mũthĩre nafasi na tũkĩmuona mũgĩthaka ngucanio nĩ mwatindĩkanire semi final. Ilikuwa semi final. Semi-final, yeah. It's macindano macio mahanaga atĩa, Waciũri? Macindano macio rĩ, tuge macindano ma ndati rĩ, ta macindano marĩa mangĩ mothe, tondũ macindano ma ndati rĩ, wa mbere no mũhaka ũkorwo wĩkĩte mazoezi na thikũ bado no cibataraga, tondũ ona thikũ citihananaga. Mũthenya ũyũ no ũkorwo ũgĩthaka wega, rũciũ ũkorwo nĩ ũrateteme, he handũ harathiĩ harahĩtana. Rĩu rĩ, tani gũthakĩra gũkũ rĩ, ngira ngĩgwa rĩ, mũthenya ũrĩa ndahũrirwo rĩ, nĩ ndaiguire ndĩna ruo rũingĩ mũno, no ngĩcoka hoho nĩ ndahoreririo tondũ my brother nĩwe wahotire na ngĩigua ngenete mũno. No ngĩcoka ngĩigua andũ aya nĩ mararia ũru, tondũ mbere ĩyo rĩ, magĩũka gũkũ South Africa, arĩa mokĩte oki othe rĩ, mokaga maugĩte moka marĩ aingĩ nĩguo mahote gũtũtunya opportunity ĩyo, na matiũkaga makĩroraga mũnyua, maitho mao mokĩte mandorete. Rĩu rĩrĩa ndahũrirwo nĩ magĩire na ngoro theru, makiuga ĩĩ Kenya mũna nĩ twakua gĩkĩ. Ĩyo yakuirwo nĩ nũ? Nĩ Mũnyua. Yeah, it's Ĩĩ, nĩ Mũnyua. Aingĩ marĩ a bũrũri ũrĩkũ acio mendaga gũka gũkĩra? South Africa, I think matũmĩte their best players kĩndũ 20, athaki 20, na maybe nĩ atũmĩte ya watano ũguo, nĩ kwarĩ na athaki aingĩ. Ĩĩ, rĩu rĩrĩa ndahotirwo, othe marũgamĩte bodi-inĩ yakwa, ndahotwo nĩ makenire mũno tondũ matianyendagĩra thiĩ na mbere, tondũ nĩmona atangũmagia, no matiamenya he ũngĩ ũngĩmagia, tondũ Kenya kwĩna athaki aingĩ, ona Toni na Mũnyua kwĩna athaki aingĩ mangĩkinya o kĩndũ 10 kana 20. Mũthaki ona ũngĩrutwo rĩ, wĩna kahenya gakuga atĩ nĩ akũhũndũĩrĩra harĩa mbere. Yeah. Rĩu kũrĩa gwathi kũrĩa rĩ, gũkũ tũndũ tani nĩ ndarakarire biũ. Ũgĩthiĩ kũrĩa ũhiũkĩirwo. Ĩĩ, tondũ maugĩte atĩrĩrĩ, moka gũtũhũra, na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ mwahũrwo nĩ my brother, ĩĩ niĩ nĩ ndĩrahũrirwo, ngai tangĩmũkora kũrĩa kwanyu. Rĩu hau nĩ ndathiĩte ndĩna ũkari mũingĩ mũno, tondũ nĩ ndaugĩte gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndatiga, ona gathimũ nĩ ndahoreirie mũtumia, tondũ ndauga ndakinya kũrĩa business nĩ ĩmwe, kwamba kũmũhũrĩra kwanyu. Ĩĩ. So rĩu kuma haha, we ũgakorwo ũgĩthiĩ mbĩtĩka cia Ndathi cia ADC cigakorwo London wiki ya mbere ya December. Ĩ, tũgathaka hau nginya mweri 15-inĩ. Nginya mweri 15? Yeah. Dithemba. Dithemba. Na no cithiĩ ũguo cigĩte nginya January, kũringana na level ĩrĩa cigathiĩ ithiĩte ũguo ciambatĩrĩte? Citũ rĩ, okay, nĩ ithiaga cikĩrengagwo winners rĩ, tondũ tũkahũrana tũgũrĩre athaki 56, 56. Rĩu twaciambia January ya mbere rĩ, winners nĩo mathiaga macagũrĩtwo, ningĩ mũgacemania winners acio othe handũ hamwe. Yeah, ũguo kwĩna ka dilution ta kau ũguo nĩ kũgathiĩ gũikare gũikare. Cithongathongete. Ĩĩ. Na tũgakwendithĩria wega mũno makĩria Thank you. kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London. Rĩu wĩna experience ya gatege, gũtirĩ Ĩĩ, rĩu- kuogopa hapa na pale. Mũnyua, nawe ũgũtĩmĩra kũ? Niĩ ngathaka wiki ya kerĩ kuma tarĩki 11. Mũthako witũ ũgathira Januari tarĩki 2. Koguo ihinda rĩu rĩothe tũgakorwo mũthako-inĩ. Mũthako wa ndati ũthiaga na wanjia ũngĩrutwo harĩa ũkũrutĩrwo acio angĩ nĩo mathiaga na mbere. Ũngĩ qualify ũgathiĩ ũgathongathonga ũngĩkinya 64 wathaka ũthiĩ 32 ũguo ũthiĩte na mbere. Koguo it varies. O kũu tũgathaka London handũ hetagwo Alexander Alipale. Alipale nĩ kĩo nĩkĩo kĩharo kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa thĩ gĩthakagĩrwo ndati. Na rĩu nĩ tũretĩĩa mũno atĩ kwĩna ũmwe witũ na nĩ niĩ ngakorwo ngĩrũgamĩrĩra Africa. Na tunakutakia kila la heri. Thank you so much. Na mũndũ no ayũrie atĩrĩrĩ, inyuĩ mũthaka mwĩ Sirwa Darts Club group kana mũthakaga kũndũ tofauti? Tũthakaga kũndũ tofauti. Ndati ĩna mĩeke mĩingĩ na o mũndũ to nginya ũkorwo wĩna ngurubu fulani. Ũngĩhota ũkorwo wĩiguĩte no ũhote gũkorwo nĩ ũrerũgamĩrĩra we mwenyewe. Wĩ mũndũ kĩũmbe. Wĩ mũndũ kĩũmbe no ũke no ũthake. No kũrĩ andũ ta Sirwa, Sirwa ngurubu ĩyo nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ũhoro-inĩ wa ndati. Also nĩ ĩteithĩrĩirie mũno na nĩ tũramĩpongeza mũno nĩ ũndũ wa ũguo manyitĩrĩire mũthako wa ndati. Na nĩ tũra hope nĩ ũgũkora turutite narrative icio cia kuga atĩ nĩ wa harĩa andũ mekaga atĩa atĩa. Ũguo Sirwa nĩ ĩteithĩtie na rĩu harĩa tũkinyĩte mũthako-inĩ wa ndati thaa ici gũtirĩ mũndũ ũtangĩthaka. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩthaka na gũtirĩ handũ ũtangĩthakĩrwo tondũ mĩtaa ndigwĩciria he mũtaa ũtarĩ na ndati na dartboard. Makĩria nĩ ũndũ arĩa maroria ciũria, niĩ no nyende gũthaka mũthako wa ndati, nyitithania na andũ acio hau hanyu hatirĩ handũ ũngĩaga dartboard. Athiĩ ho wambie gwĩka mazoezi maku, wakinya nĩ ũkĩra kwambatĩra ikĩro nĩ ũkuonana na irabu cingĩgũkorwo cigĩkũrukurute. Na tondũ wa mathaa andũ mũndũ gwĩtwo Waciũri na mũndũ gwĩtwo Mũnyua, njĩtĩkĩriai ndĩmwethe tũtũngane kũrĩa mwena wa Inoro Radio kwa nduka twarangie wega guku mathaa ni manyihaga na magakundera muno makiria. Muthenya ungi nigumutha before muthiite mwena wa London nigetha tukiarie maundu matiganite na tukiarire nginya mbeu njithi uthaki-ini wa ndati. Mwiroreri turacokeria thutha wa kahinda gatari coho tukorwo tukiinĩkĩrĩria tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Gĩthĩnji na Festus Lango. Nĩ thengio. Mwigariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Munene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa mwathani atũhete, nĩ tũcanjamũkei na tũũkenerere. Na nĩkĩo twĩna gĩkeno tabarĩra-inĩ ya Rurumũka tũgĩkũrehera mitha, kiugo, wĩtĩkio nĩ kũgĩa nama ona ũtarĩ ũrona, na nyĩmbo cia kũgoca watheru. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumũka, gĩthima kĩa mwĩhoko. Kũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Nega muno nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä nä wagä thikä rä ria må ndå gwä two må gå re wa Karuirå marä na ata njorua icio cia muthako wa ndati na nokio maundu maingi muno megie uhoro cia muthako wa ndati na ni maundu me tukwenda na ithuĩ tuthie tukirumagirira na ndiramũria nginya muthako wa puru no utuike muthako mwega muno ndugatuike tari muthako wa o gwikenia tu ni muthako nginya gutuika competitive muthako wa ndati to guthi gwikenia ni muthako ungikorwo wi both recreative na bado kana wa recreational na bado competition mundu gwitwo mugore ndira tuthie mbitikaini cia division 1 na ni ndiramenya icio wina cio tayari nigetha tucoke tuthome iria twina cio cia macinani. Ngucanio ici rĩ nĩ rigi ya kĩmera kĩa mwaka wa 2025 2026 cirahũrithio cabi mũthenya wa rũciũ na tũkwenda tũkorwo tũkĩmũrĩka mũno thĩinĩ wa zone ya A na zone B. Gũkũ nĩkuo kwĩna timu citũ cia mwena wa Kĩrĩma na mwena ũyũ wa Nairobi. Thĩinĩ wa zone A timu iria tũngĩkorwo tũkĩgweta mũno makĩria nĩ ta Gĩturo FC kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a na kwĩna Royal Fresh ya kũrĩa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kwĩna Kahawa United ici nĩ jeshi cia kũrĩa harĩa Kahawa na kwĩna andũ anake a thukuru wa Strathmore University na Zitek Titans. Zone B timu tũngĩgweta na ihenya nĩ Ishiara FC ya kũrĩa Embu county gũkũ nĩ gwa 3KFC nĩ anake ao anini twĩna Ruiru Hot Stars ya Ruiru na twĩna Police Youth kũrĩa mwena wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na twĩna FC Dynamo Dynamo nĩ marahotire gĩkombe kĩa Mashujaa makĩgũtha po AFC Leopards Youth bao 1-0 na twĩna Gĩthũngũri Seniors aya nĩ andũ megwĩtwo Green Beret ona ici nĩ thigari magathaka na Strathmore University. Muthenya wa kiumia thĩinĩ wa zone ĩno ya A Bumbani Stars onao nĩ ya kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ magakorwo magĩthaka na Royal Fresh. Royal Fresh nĩ ya kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nao Kahawa United ici nĩ mbirarũ magathaka na Congo Boys onao ya mwena wa Gĩcũa-inĩ. Kibra United magathaka na SS Asad onayo nĩ ya kũrĩa mwena wa Gĩcũa-inĩ. Ĩyo nĩ zone B. Zone A ayo nĩ zone A. Zone B muthenya wa rũciũ kwĩna Kariobangi Legends nĩ vijana wa Nairobi magakorwo magĩthaka na Dumen Origin ya kũrĩa mwena wa Naikuru. Andũ megwĩtwo Ruiru Hot Stars makathaka na Kibera Soccer. Gĩthũngũri Seniors anake a kũrĩa kwanyu Gĩthũngũri magakorwo makĩnyitwo ũgeni nĩ Dandora Youth kĩharo-inĩ kĩa Dandora rũciũ thaa 9. Kiumia thĩinĩ wa zone B Police Youth kũrĩa Kĩganjo kũrĩa Rware magathaka na Dynamo ĩyo ya Kitui. Aya nĩo magakorwo makĩhũthĩra kĩharo gĩkĩ kĩrakirwo kĩa Ithokwe stadium kũrĩa mwena wa Kitui County ta home ground. Segera FC nĩ ya Laikipia kũrĩa Segera ona ndahona nĩ ha Segera magathaka na Mombasa Stars magakorwo me thabarĩ gĩcũa-inĩ na mũthia Ishiara a kũrĩa Embu magakorwo magĩthaka na Marafiki. Marafiki nĩ magakĩharũrũka kũrĩa Ishiara gũthaka na Ishiara FC na Bandari Youth mathake na Kangemi All Stars. Ĩyo nĩ zone B ciĩna zone A B C na D. Rĩu tũrahutia mũno iria iratuhutia timu iratuhutia ndĩra tũthiĩ macinani ndĩna mbĩtĩka cia Gĩthĩga Premier League kũrĩa Ng'arwa Kĩnamba Ndindika FC gathaka na Expendables thaa 5 cia rũcinĩ mũthenya wa Sunday. Karandi FC ithake na Gĩthĩga thaa 7 nayo Kĩwanja ithake na 18 wona ciehanda thaa 9 cia hwainĩ. Chap chap mwena wakwa PK na mbere mwena wa Gilgil kuria timu ya Nyairoko igathaka na France Karunga Wazee ithake na Shokereria City Blue Line ithake na Ngesha naguo muthenya wa Sunday Karunga Wazee mahotire timu ya Geteti bao 2-1 Karunga Junior kihota Blue Line na bao 3-1 France na Boca Juniors ikiuma draw ya kwaga kubungana na ngamenyithio ni coordinator gwitwo Mike na coaches Joel Mwaniki ati mbitika cia Senator Veronica Maina kuria Murang'a ni cianjitie gikiro kia ward ni ihuritwo cabi icigo-inĩ cia ubunge cia Murang'a ni Kiharu Kigumo Kangema Gatanga Kandara na Maragwa. Mundu gwitwo Peter Thumbe wa Nyeri ngirikia aranjira muthenya wa Sunday FKF Nyeri County League ni igathi na mbere kwina ngucanio 3 Olympic ithake na KPA Karindundu ithake na MUK Talents nayo AIPCEA Spartans ithake na timu ya Tai FC. Njitikirie ihuthire ndagika ĩmwe second thate cia kuria timu ĩrĩa igũthaka Central Region nona region zone A hena timu igutwo Sunvit ino ni ya Kiambu, Thika Sharks ni ya Kiambu, ACK ni ya Juja Kiambu, Bosnia Patriots ni ya Kiambu, City Sports ni ya Kiambu, Mushatha United ni ya Kiambu, Eco Roses ni ya Kiambu, Nyumba Kumi ni ya Kiambu, Utafiti ni ya Kiambu, Ikino White Rose Ikino White Rose kwari kwa refari ni Nyamuthanga. Ikino ni mucii ni mucii gwitũ White Rose, Kirinyaga Stars ni ya Kirinyaga, Rware Stars ni ya Nyeri, Oljogi ni ya Laikipia, Olpajeta nĩ ya Laikipia, Nyahururu Railways na Nyahururu Railways nĩ ya Laikipia, Keno ya Murang'a na Thanda ya Murang'a. Icio cigũkorwo ci Central Region mbĩtĩka cia ligi ya kĩmera gĩũkĩte. Zone kĩyo. Nĩ zone A. Koguo na icio nĩ ithiaga timu nginya tũrĩ inyanya. Ĩĩ. Cikorwo Timu ci nginya- tũgũbuatĩrĩra. cikorwo ciĩ nyingĩ mũno makĩria na Kiambu by the way mwĩna timu nyingĩ Mũno, mũno mũno, mũno, mũno. na nĩ mũrerutanĩria mũno ũhoro-inĩ Yes. wa gabira ka magũrũ nginya ona iharo nĩ ndona nĩ mũroka wega sana. Yes. Mũthĩga magakorwo na ngucanio ya kĩũrata Div 2 twetereirwo tũnengerwo kick off date. Nĩ hĩndĩ timu irathiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ũhoro wa registration na affiliation fees na maũndũ ta macio, no nĩ magathaka na Soccer Star kiumia, na ndirikana tukiuga nĩtũgathiĩ ngucanio ya mbere ya Mũthĩga ma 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 Ĩyo nĩ Kĩrariba. tũgathiĩ ĩyo kandirikania tũthiĩ. Ĩĩ, Mũtwamenya maranjia rĩrĩ, that one nĩ nderutĩra. Ĩĩ, Na ithuĩ na ona t-shirt ngwĩciria ndwaheire jersey njega mũno yao. Ngwĩciria magakorwo magĩthaka me away. Nĩ tũgabuatana nao sana. Werutĩra maguta na ranji kana o Ĩĩ, maguta. ona wenda tũthiĩ tũrenda tũthiĩ tũgathiĩ. Githĩ ndĩgakorwo ĩ Sunday kana nĩ Saturday? Mũrĩithi mũkũnjĩra. Aya, Mũrĩithi wa rĩu ndĩrenda kũrĩa tũthiĩ Mũthĩga. ngucanio cia Premier League ya Ngeretha. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka Leeds magĩthaka na West Ham West Ham United. United. Leeds, West Ham. Leeds. Eh? Leeds ĩ namba rĩrĩ. Leeds thaa ici ĩrũgamĩrĩire namba 16 Na nĩ ũcio ũngĩ na West Ham ĩ namba 19. Ni He Vita he vya Leeds wa- kichwa. Vita Na- vya ona wa- marehe- ona West Ham West Ham rĩ. ĩrarehe coach ũcio ũrarehire mwerũ. Nĩ megũthiĩ. Mathaka nĩ mekũinũka. Mathaka nĩ megũthiĩ. Haya, rũciũ rĩ, rũciũ kwĩna ngucanio cigana ũna. Kwĩna- Chelsea Sunderland. Na Chelsea. Sunderland. Theresa Munyeki ona gũtuĩka ndararĩkia gũcakaya baba wao, timu yake ya Chelsea nĩ ĩragwa rũciũ. Pole sana. Nĩ marahurũkirie baba wao by the way hĩndĩ ĩyo mũrarĩ, hĩndĩ ĩyo pole, tũtararĩ pole. haha, tũtiotire nĩ nĩ shabiki wa Oh, pole Chelsea. sana, Theresa. Ĩĩ, baba wao nĩ erĩga kũmatiga na makĩmũhurũkia kũrĩa Karago-inĩ, na timu yake ya Chelsea nĩ ĩrathaka na Sunderland. Rĩu nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu kĩa baba wa Tizari nani Chelsea Chelsea No nginya Chelsea hawana ihote. hawana budi no Sawa. nginya matũnengerie ũhotani ũcio mũthenya wa rũciũ. Newcastle Fulham. This is a good one. This is a good one for the neutrals. Newcastle matirĩ na rani njega. Niĩ ngwĩciria ngũhe Fulham. Fulham, eh? Fulham is a big team. Ona nĩ magĩthaka na I Arsenal. think it's a big Ndiarĩ team. njega. Nĩatindĩkire Arsenal kũmatindĩka. Haya, Manchester United Brighton. Home Manchester. Rĩu haha nĩho thĩna ũrĩ. Twĩ kaũndũ-inĩ kega Kũratuĩka atĩrĩrĩ, karathiĩ. kũratuĩka atĩrĩrĩ, Brighton hĩndĩ yothe yũkĩte the last two seasons, three seasons, maita mothe yũkĩte Old Trafford ĩcokete na point ithatũ mũciĩ. Niĩ ũrĩa ingiuga Uga, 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 sema, sema, ngucanio sema. gĩthĩnji rĩ, timu ya Manchester United ĩgĩthaka na timu ici nene rĩ, nĩ ĩrutanagĩria until ĩcemanĩtie na timu cia rika rĩayo. Rĩu haha ndĩrona Brighton itekahota. Ũrĩa kuga Manchester nĩ arika rĩmwe na Ĩ, Brighton. thaa ici. Haya, no wega. Haya, kĩrĩa Arsenal, Manchester Arsenal United kichwa. versus Crystal Palace. Mweri Sunday. Hiyo ni tough, reke ndeke mũgũre arie. Nĩ waruga Brentford na Liverpool. Brentford na Liverpool. Na Brentford me mũciĩ, Liverpool nĩ makona thĩna. Liverpool iroka Ngeretha, iroka London. They will see Ha, problems. uga. Niĩ ta mũ Arsenal rĩ, ndingĩthũra Liverpool ĩkĩanũrwo. Na nĩ ndarĩkia. Haya, Arsenal Crystal Palace. Mũgũre aria hau. Nĩ magatindĩka. Jamal tondũ nĩ mũ Arsenal araiga Arsenal, Arsenal dam. Ena haki. Ona Karanja Wamĩki nĩ njĩrĩga Arsenal dam. Ena ona mũndũ ũgwĩtwo Jeff Kuria ndiramenya onake arauga nĩkĩ nĩ Arsenal Hau andũ dam. nĩ magathiginania. Hau nĩ magathiginania It's a mũno. London Nĩ derby. ndĩrona nĩ ndĩrona Crystal Palace ĩkĩoya point. Thiĩ draw. Nĩ wega. Nĩmo mahoya. Haya. Aston Villa Man City. Mũkũhoyanga. Aston Villa Man City. Ĩyo I think no ĩthi mwena wothe tondũ nĩ tũronire timu ya Aston Villa ũrĩa marokĩra wega. Nao Man City matirĩ maracokia mwĩrĩ ũrĩa mangĩganwo. So it's anyone's game. Haya, mathaa maitũ nĩ mathira no tũtingĩaga kũhutia mũbira wĩkuo mũnene El Clasico. Madrid na El Barcelona. Clasico. Ngucanio rĩu nĩ yathirire mũrĩo gĩthĩnji. Tondũ tene nĩ ndirikanaga twamĩroragĩra nginya thaa 5 thaa 6 cia ũtukũ. No thikũ ici rĩmwe ona twĩkoraga rĩu rũciũ tũkĩrũmĩrĩra maumĩrĩra thĩinĩ wa kĩrĩa. But I think who has the advantage? As a Madridista no nyende Madrid ihote ngucanio ĩyo. But of late Barcelona nĩ madominatĩte El Clasico mũno. Ũrona atĩa? Za Barcelona. Za Barcelona. Nĩ Werona we urenda Ndekirie, ĩni. Haya, kiuga ihoro mathaa maitũ nĩ mathira. He mũthenya twathiĩte kũrĩa mwena wa Roysambu na mũndũ gwĩtwo Jathan Kamau, reporter witũ gũkũ Nairobi, na tũgĩcemania na atumia maugire ndoka ndĩmũgeithie. Atumia tindĩkangu mĩaka we no maugire Friday matiumaga mĩtambo-inĩ matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Mama Mutiso, anga wa Mutiso okorwo ndirahĩtia, na akiuga njũke ndĩmũgeithie mũno. Tũtũgeithĩka Mũcokerie sana. mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũmũ Ekũmũkoraga hĩndĩ ciothe atwetereire na magĩe na weekend njega. Maumĩrĩra marĩa tũtanathoma kũrĩa icagi-inĩ rĩ, next week twagĩa na kanya tutasoma zote. Asante. So Rũciũ? Hakwa rĩ, ngeithi nĩ nyingĩ cia mũndũ gwĩtwo Wacori na mũndũ gwĩtwo Munyua, nĩ ngũmakinyĩria kĩmotho nĩ ciakinya na fan sugu aja angĩ ndĩmageithĩrie. Squad ya Ndati rũciũ twĩna timu ya Shamata All Stars. Ici nĩ ngũthi cia rigi ya FKF county ya Nyandarua kĩmera gĩthiru. Rĩu maraingĩra thĩinĩ wa rigi ya regional, mathĩna nĩ maingĩ. Twageria kũmũrĩka mamwe ũrĩa mangĩkĩona. Kũnyongwo. Kũnyongwo ũrĩa mangĩgĩteithĩka, twakorwo no kwandũka rũciũ kuma kũrĩa mwena wa Ndaragwa matongĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Mathu, the team manager na squad akina Sancho, athaki a Shamata All Stars nĩo twakorwo nao kwandũka na Shohi wa Generali, Shohi wa Ithabethi vile tulianza tu. Nĩ rango Jokeria mũbira wakwa. Ilikuja hapo. Kwaherini. Bye, Bye, mwĩroreri, bye. tuonane mũthenya wa Jumatatũ. Ũcio ũngĩ.